Nitakupigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kameme. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Soccer season, Neymar, Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Na nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ na ngage kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mũtamburuko wa mohoro, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũthami na motungata ma mũingĩ Julius Bitok ũmũthĩ nĩ akuruhanirie ikundi itarĩ cia gĩthirikari harĩ kũheana mawoni ma mendekithia mao megiĩ ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, Bitok hamwe na ikundi ici nĩ maiguithanĩirie mbere ya ũheani wa ibandĩ icio wambĩrĩirie, no nginyagia kana no mũhaka thirikari yambe kuruhanie mũingĩ mũbango-inĩ ũyũ wothe, na ningĩ igathĩke watho wa kũgitĩra data ya o mũndũ kĩũmbe. Thikũ nini thutha wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ KHRC kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũheani wa ibandĩ njerũ na cia kĩrĩu na mũthingi wa atĩ matiakuruhanirio, ũmũthĩ thirikari na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩ ithaganirie mũcemanio kũrĩa maiguithanĩirie gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ ici gũthiĩ na mbere. Mũcemanio ũyũ ũrĩa woire mathaa maiganona uma wa gũthikĩrĩria, kuoya mawoni na mendekithia ma ikundi ici nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria mĩbango ĩno na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. We have had extensive discussions in a bid to ensure that we agree together towards the implementation of digital ID. I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and national master population register. Natakinya odire atene onatha ici ndingi kwira kunengere typewriter odaibere marwa nayo ukunjira nguhe computer ide tigu kuona kibande hau ne otothiete. Thirikari kũhĩtũkĩra Bitok nĩ ĩrithĩirie kũgitĩra ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mũndũ na nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ kwamũkĩra motungata matiganĩte ma thirikari, motungata ma ũrigitani kana ma bengi na njĩra ya ũhũthũ. The government will guarantee Kenyan people
of the security of the documents, because we are going to have a system which is foolproof, that's going to ensure that whatever document you have is authentic, that is able to reflect who you are, and is also clear and is also accurate. Gekire na kindu gitagwo chip, kuguo information kana maundu maria confidential ma mundu matirikoragwo kibanda-ini, marikoragwo thiini wa chip ta fingerprints na maundu macio mangi marikoragwo thiini na nigigukuhotithia gwika maundu maingi ma thirikari. Mwena-ini wao murugamiriri munene wa gikundi gitari gia githirikari kia Amnesty International Houston Irogo ni mendekithirie thirikari igathike watho wa kugitira data ya mukenya wothe, mihang'o ya uheani wa ibande ici ukuruhanie muingi o hamwe na nduriri ciothe iria ikoragwo ithutukanitio guku bururi-ini na iguru ria mothe kwambika mihang'o ya guthomithia muingi bata wa ibande ici. We've talked a lot about public participation. Public participation is an opportunity for people to understand the opportunities of this system. And that's why it is important that we go to the ground. We will continue to keep this dialogue going to ensure that the system that is created for Kenyans works first and foremost for Kenyans, and it provides a new horizon. Hamwe noguo Bitok ni ugite thirikari ni guthie na mbere na gukuruhania ikundi tiganite itari cia githirikari, ikundi cia makanitha hamwe na anyiti itemi matiganite hamwe na muingi wa bururi niguo kuruta mawoni mao megi ibande ici mbere ya iruguritio niguo gutigirira ni ikinyaniirie ikiro cia kuhuthika. We all have to come together to be able to implement this very important national digital identity project. Nitakurekereria turarekereria riu process hiyo, to ni process tukoretwo twinayo na okuma mweri wa February. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nĩ ngatho mũno Gathoni Wang'ang'a, na rĩu tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Aciari na anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo nĩ maiyũkĩtie mogarũrũku marĩa matanyĩte gũkinyanĩrio nĩ Ministry ya Gĩthomo na gũcenjia mũtaratara wa kũgereka arutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE nĩguo gũtigĩrĩra grade ya mũthia ya mũrutwo nĩ ya moimĩrĩra ma mathomo marĩa ekĩte wega. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia thekondarĩ Kahi Indimuli, mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka hau gabere ũrarĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ arutwo arĩa ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega mathomo-inĩ mamwe, grade yao ya mũthia ĩracokaga thĩ wona mathomo mothe marĩa marahũthĩkaga magerekwo gabirũ. Angĩkorwo Ministry ya Gĩthomo nĩ kũiyũkia mũtaratara mwerũ wa kũgereka igeranio cia KCSE, arutwo a kĩrathi gĩa form 4 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte rĩrĩa mũtaratara wa 844 ũtanyĩtwo gũgatirihwo marĩ na kanya ga kwandĩkithia maumĩrĩra mega na oho kũgĩa na mweke wa kũrũmĩrĩra ũkũria wa taranda ciao thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, maumĩrĩra ma mũthia ma mũrutwo kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marĩ kuruhanagia subject 5 iria mũrutwo andĩkithĩtie maumĩrĩra mega, mũgarũ na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka ũrĩa kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary Kahi Indimuli ukoretwo arĩ wa kũhinyĩrĩria arutwo. We've always argued that the children are punished twice unfairly. One, when we are calculating the mean score, we are using English, Kiswahili, mathematics, 2 sciences, a humanity. Already it is predetermined. Hau kabere arutwo aingĩ ona mekĩte wega mathomo-inĩ ngũrani mararigagĩrĩria kũhingĩrĩrio nja gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ cia igũrũ nĩ kwaga gũkinyanĩria points iria irendekanaga rĩrĩa maumĩrĩra ma subject ciothe maturanĩrwo. Because when you go to the choices, university choices, the clustering, you find the languages are again there. Okay. So this language that hampered me from getting a certain grade, the same language is being used to hit me at the cluster level. Maumĩrĩra ma mũtaratara ũyũ mararĩ ũkunderu wa namba ya arutwo arĩa maraingĩra university-inĩ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩringithania na mabũrũri marĩa tũrigainie. It is this harsh punitive grading that in my view was contributing to us as a nation not reaching the optimum percentage
of students going to the university. Juma Githĩnji na Mũceru Gĩceru kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ gatagatĩ ka aciari arĩa maiyũkĩtie mũtaratara ũyũ magĩtarĩria ũtiganu mũnene wa igeranio rungu rwa mĩtaratara ya mathomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka bũrũri-inĩ. Tani ndekire nyamũ yetagwo CP 1983 na tweka subject ithatũ, English, Mathematics na General Science. Rĩu nĩ twakorwo na kamũrigo kamũthũ mũno. Mũndũ akinya form 3 nĩ athuraga subject iria kwenda. Kũrĩ mathiaga pure science, kũyo yetagwo physical science na kũ mathiaga art. Rungu rwa mũtaratara ũyũ makauga ũhoti wa arutwo ona gũkũrana taranda ciao nĩ ũrĩmenyekaga tene handũ ha gũtindĩkĩrĩria arutwo mathomo-inĩ marĩa mũndũ atarataũkwo. Nĩ ũkuona mwana nĩ anyitaga A in CRE. Na tondũ no nginyeke mathabu akanyita I grade yake ĩgĩikara. Nĩ njĩra ĩngĩ ya kũrefine gĩthomo tũtigatuĩke twathiĩ ũguo. Aciari aya nĩ mendekithĩtio mũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtaratara yothe ya mathomo arĩ hamwe na mathomo thĩinĩ wa thukuru cia ngathĩ cia igũrũ. Nĩ ku-overhaul ũrĩa mwana arĩthomaga na nginya ku-overhaul institutions of higher learning to the extent atĩ nĩ ũrigagua University of Nairobi nĩ ĩrakorambũrĩti na indo ta military makathondeka military handwear. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho mũno Ngina wa Wadurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Ngucanio gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa Kenyatta University na thibitarĩ wa KU referral nĩ yumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũigithia na gĩthomo na thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ wa KU referral Professor Olive Mugenda kuhinyĩrĩria thibitarĩ ũyũ ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ rungu rwa thirikari. Rĩrĩ nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenyatta University Professor Paul Wainaina ahinyĩrĩirie thibitarĩ ũcio wathugundirwo na ũgĩakwo nĩ University ya KU na ũguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ rungu rwa university ĩno. Ngucanio na ndũgamano ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU referral nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka bodi ya thibitarĩ ũyũ na ũrũgamĩrĩri wa University ya Kenyatta, othe makĩhinyĩrĩria bata wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra na kũramata thibitarĩ ũyũ. We worked as colleagues. He respected me as his VC. I think this issue just came up now when the hospital was made into a parastatal. Otherwise, I want to assure this committee that there's nothing personal. When we started, of course, we are talking about Kenyatta University. But after the order, I realized that the only person who was sharing that dream about Kenyatta University being used by our students was the Vice Chancellor, that is myself. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Professor Olive Mugenda na Vice Chancellor wa KU Professor Paul Wainaina mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũigithia na gĩthomo, kũrĩa mang'ethanĩire Wainaina akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ gũcokio moko-inĩ ma university kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa Professor Mugenda areganire naguo akiuga no ũthararie motungata ma thibitarĩ. The students using the hospital under the parastatal, they are going to suffer because the element of academic is going to be secondary. We are going to emphasize treatment. It is very, very complex for a university, even because then it means the decision would have to be approved by the University Council. So it's better if it is being approved by the board under the Ministry of Health, but we make sure the original dream is not affected. Professor Mugenda nĩ akorire hatĩka-inĩ akĩenda atarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga arutwo mathomo ma ũrigitani university-inĩ wa Kenyatta kũgirio kũhũthĩra thibitarĩ wa KU referral gũtabania mathomo mao. Ona thengia wa gũkorwo thibitarĩ ũyũ wathugundirwo na ũgĩakwo mũgũnda-inĩ wa university rĩrĩa ambunge mendire atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire ũthamio na kũigwo rungu rwa thirikari. Chair, we have accreditation. We have even written to Professor. The CEO wrote to the Professor and said, please bring the students. Because now we are accredited, we are ready. In terms of management of the hospital, I would like to humbly submit that it is better as a parastatal. The students of Kenyatta University and even the public are going to suffer because the kind of research that we expected in Kenya will not happen. So
I do think that getting the university, the hospital, back to the university, back to the original dream would be the best. Mwena-inĩ wake munene wa watho Justin Muturi augire mũcemanio ũrĩa watabanirio mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2018 ta gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho. Kuona andũ akuruhanirie arũgamĩrĩri University ya Kenyatta na kana thibitarĩ harĩ kũũthamĩria moko-inĩ ma thirikari. Rĩu akĩenda kĩhonia kĩa naihenya gĩethwo nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ mĩhĩnga. The dream was not lost here. The dream was hijacked elsewhere. That appears to me to be the natural interpretation of what happened, such that the administration that was in office in 2018 was totally ignored. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Na riboti yo ĩgiĩ ngucanio ya thibitarĩ wa KU nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ ningĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini. Nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ na no tũgwĩkũria ũikare oro hau mũtambo-inĩ. Aterere andũ aitũ kuhereria inde muonie kuria ng'undu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties. Gukumena Project Prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya girigana rĩa 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure gũkũ no wake kana ũhande ikondo eterere rĩa hatch hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center first floor room number 16. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from on all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Here's Eza! Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ. Kamĩtĩ ya mĩario ĩrĩa ĩrehete mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro hamwe nĩ ĩtanyĩtwo gũcemania mũthenya wa rũciũ kwarĩrĩra mĩtaratara ya kwambĩrĩria kũmũrĩka mawoni ma mũingĩ ona honge itiganĩte mbere ya macemanĩtie na ũrũgamĩrĩri wa IEBC hamwe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo mĩhang'o ya gũcaria makamishina a IEBC gatano ga kiumia gĩkĩ. No na maya magĩtanyagwo kũrĩ na ngarari ngwatanĩro-inĩ ya Azimio igũrũ rĩgiĩ kana igũrũ wa kĩrĩa kĩronekana tarĩ